Rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio ithurano cia ngwatanĩro ya kũramata mũbira wa magũrũ cikwaga gũtabanio ofici-inĩ cia Kiambu, kuona no mũrũĩrĩri wa gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ James Kamau, mũigi wa kĩgĩna Chris Bro, na ũrĩa ũrarũĩrĩra gĩturwa kĩa mwandĩki wa kĩama gĩkĩ Samuel Mbũgua matwarĩte maratathi mao ma wagĩrĩru wao kũrĩ bodi ya kũramata ithurano ici kaunti-inĩ ya Kiambu. Kamau augĩte ithurano cia matũra-inĩ na cia gĩbũrũri ciarĩka, ngwatanĩro ĩno ĩgũkorwo ĩkĩambĩka mũbango wa ũrĩa ligi itiganĩte igũkorwo igĩcokereria gũthakwo. Kenya Premier League otorĩa kĩoĩ nĩ tũragĩire na sponsor, nĩ agĩrĩirwo kwambĩrĩria mweri wa 10, nĩ tondũ rĩu nĩ tũrakĩaranĩria na thirikari tuone ũrĩa anake megũcoka iharo-inĩ. Ũguo mweri wa 10 ligi ya KPL nĩ kwambĩrĩria, after 2 weeks twambĩrĩrie NSL, and then 2 weeks after that twambĩrĩrie Division 1. Nacio ligi ici ingĩ cia matũra cia mashinani icio tũrenda ciambĩrĩrie Januari. Kaunti ciothe 47 itanyĩtwo gũthiĩ irebe-inĩ tareki 19 mweri ũyũ nĩguo gũthura atongoria erĩ arĩa megũtungata kwa ihinda rĩa mĩaka 4. Kenjuge maita mau matatũ gĩthurano gĩtanĩtwo, niĩ nyingĩrĩte ndĩano post the chairman, koguo gũtigwĩka gĩthurano tondũ twetio maratathi arĩa no niĩ ndagĩcokirie gĩtĩ gĩa chairman na arĩa tũrakĩrũgama nao itĩ cia secretary na treasurer, ũguo gũtirĩ ithurano igwĩkĩka, tũraingĩrĩra no post. Ithurano cia gĩturwa gĩa president wa FKF ibangĩtwo tareki 17 mweri twerekeire, na gũkinyĩgia rĩu bodi ya gĩthurano ĩhĩtũkĩtie andũ 5 arĩa marahũranĩra gĩturwa gĩkĩ thutha wa Nicholas Musonye, Twaha Barak, Sami Sholei na Sam Nyamweya kwaga gũtwara maratathi mao magĩcukĩra bodi ĩno mahĩtia ma kwenderera mwena wa mũikarĩri gĩtĩ wa kahinda gaka Nick Mwendwa. Kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.